tuhaririirie Inoro hwaine andu 70 nio moragitwo ni mbura makiria ya 100,000 magithamio kwao. Aria metharite muiyuro kuhoya uteithio andu angi 5 magikua Sultan Hamoud. Ithurano cia matura cia kiama kia UDA citinahanika kundu kuingi mitambo ya guthoma irore kiaga kuruta wira. Na ofitha wa Biraro Senior Sergeant Kenyua Mureithi guthikwo kwa mucie county-ini ya Kirinyaga. Amukira ngeithi ciakwa hwaine wa muthenya wa umuthe mwiroreri wa Inoro TV ngehoka no atidia thayo ari juma ya muthia ya mweri uyu wa kana na riri mbura irathie na mbere na guthanda na kona citiganite cia bururi wa Kenya ndakugethia ndakunyita ugeni ni hinda ria gukurehera mohoro hwaine Inoro hwaine tukumenyithia maria twatinda tugikumathira umuthe ni njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania na Liz wa Ngari uria ni mwathiriri na njira ya ciiko itikira tutwarane hamwe. Tukiambiriria ni ati thirikari riu ni igite keheri-ini kigina kia muigana wa ciringi bilioni 4 kigina giki gigitanywo gukorwo gikihuthika kuhurana na mitino iri ironeka ni undu wa hathara nene ya mbura iri irathie na mbere na guthandana gukinyiria riu andu 70 nio makuite ni undu wa miyuro na andu ingi 130 magitigwo matari na wikaro. Oho ningi cukuru 64 cia county ino ya Nairobi ni cihutitio ni miyuro uyu na ciaya kwaga kuhingurwo kiumia twerekeire. Ministry ya ugima wa mwiri ni kwamukira kigina gia kuhuthika kurigiriria mututhuko wa mirimu iria yukaga ni undu wa mai o hamwe na gutigirira aria maragurara hindi no ya miyuro ya mbura ni mamukira urigitani uria gufatie. Be able to put some resources to the public health state department to be able to make sure that we don't have disease outbreaks, to make sure that issues of cholera and malaria are contained, because where we have a lot of water that is overrunning the slums. Nayo ministry ya githomo ni uretie thurime ikiro iria mathukuru mahutitio nacio na kungikorwo thukuru ici ni ihutitio na gikiro kinene macenjie tariki cia kuhingura thukuru. Yes, Belio, I don't know what is your advice in the school situation in Nairobi. I don't know whether you have done an analysis to make a decision whether we keep the reopening day or we extend by a day or 2 or 3 or whatever. Nairobi County, we have 64 schools which are substantially affected, mainly in classrooms and the wash facilities. So for Nairobi, we had guided this morning that for some of these, we can deal with them as local issues so that we don't need to ask all schools not to open. Gukiri uguo county ya Nairobi ni ihutitio na gikiro kinene undu uria utumite munini wa president Rigathi Gachagua oria ruhonge rwa mutharaba mutune makorwo mari muhari-ini wa mbere guteithia Nairobi. We have also asked the National Treasury to give priority to counties that have been affected so that they can access funds. Ruhonge rwa urathi wa riera rugite ni rukarekereria ndumiriri muthenya wa kana kiumia giukite. Agitiri hamunini wa president ni oririe a Kenya othe memenyerera meyuro niguo namba ya ikuo cia andu guthererio ni mai inyihanyihe. The people of Kenya also to be responsible for their own lives. Girifotera Inoro TV jetagwo Jabi Wajao. Tugithie ona mbere na ciegi mihuro eno ya mai andu 5 ni makuite na ni thutha wa rori iria kumakuite kuhotwo na gutwarwo ni mai ikigeria gukira roi rwa Musie guko ni mwena wa Sultan Hamoud county-ini ya Makueni. Andu angi 11 ni mahonoketio kumana na mutino ucio wa muthenya wa umuthe na kuo guko mucie munene wa Nairobi family makiria ma 300 na iria ciraikaraga hakuhe na roi rwa Mathare na citigitwo citari na wikaro cigicunguririo kuhoya toro thini wa mathukuru matiganite mwena wa kia Maiko kumana na hathara ya muihuro wa mbura. Gitonga wa Wambui ni mwandiki witu na ripoti ino makiria.
Mbica ici na iria cioetwo na njĩra ya thimũ ironania kĩheri kĩa andũ marĩ igũrũ wa rori ĩno ĩrĩa ĩroneka ĩkĩgeria gũkĩra rũĩ-inĩ rwa Msui kaunti-inĩ ya Makueni, na ona thengia wa ũgwati ũrĩa ũmakũrĩire maitho magatuĩkania rũĩ-inĩ rũrũ kũrĩa ngari yao ĩhotirwo nĩ hinya wa mũiyũro na kũgwa, amwe makĩhota gwĩthambĩra, erĩ magĩkua, mũgwanja makĩhonokio, o rĩrĩ mĩhang'o ya gwethana na angĩ ĩrathiĩ na mbere. Around 30 people plus wakapanda hiyo lori. Unfortunately, moja ija succeed kwenda cross the river, ikadrop. Watu wakapanda kwa miti, wenye walimanage kupanda kwa miti, wengine kwa lori juu, lakini kuna wengi wameenda. Mwisho wa ũhoro, andũ 5 nĩ makuĩte kumana na mũtino ũyũ na angĩ 11 kũhonokio mũtino-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minista wa wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Makueni Japheth Magoka. Na wale ambao wanaaminika walikuwa kwa hiyo gari, lakini so far hatujawapata. So far we have registered 5 families have been registered with their missing persons. Kwa kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Valley Bridge mwena wa Kiamaiko, kũrĩa gũtuĩkĩte mũciĩ kũrĩ magana ma aikari arĩa matigirwo matarĩ ũikaro thutha wa nyũmba ciao gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ. Koja kwĩna nyũmba yakwa yarĩ na hau thutha, ĩgĩthiĩ nayo ĩgĩthiĩ na maĩ. Rĩu no ithuĩ kĩrĩa ũguo twaumire ũguo rwanyona, ũũ nĩguo twaumire. Ciana citũ ciĩ gũkũ tũkĩrwo tũke thukuru. Ũyũ ũracũngĩrĩirie mwanangĩko wa nyũmba 1,000 na kũrĩa gũkinyanagĩria na rĩu mĩĩrĩ ya andũ 14 ĩrutĩtwo rũĩ-inĩ rũrũ. Aikari nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũmakua tha, kuona matigĩtwo magĩtara hathara, matarĩ gĩa kũrĩa na kwĩhumba, atumia arĩo mahinyĩrĩirio nĩ thĩna ũyũ ona makĩria. Tũrahe ũteithio wothe. Rĩu ithuĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ thirikari ĩtaratũririkana. Gwĩretha tu o mũndũ ũrĩa ũngĩhota kuoya ciana 2 kana 3 kana aciari erĩ 3 matuĩke a gũtwegwa gũikara, to nĩ ũndũ tũtarebangĩte, tũtirĩ na mbeca citũ mĩhuko. Ao aikari a itũra rĩa Ensogoroi kaunti-inĩ ya Narok matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa kũgũmĩrwo nĩ matuĩka kũrĩa makĩria ma mĩciĩ 100 ĩhutĩtwo nĩ matuĩka maya, aikari makĩhoya ũraro mĩciĩ-inĩ ya andũ oro hamwe na makanitha, mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ timu ya ũgitĩri ya Narok ya mũhuro. Kenya morĩtio gũthiĩ na mbere na kwĩhũga kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Riboti ya Gĩtonga wa Wambui. Na mũndũ emenyerere harĩa hothe akĩrĩ, we nowe ũngĩmenyerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa mĩihũro ĩno. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici, thirikari ya kaunti ya Kiambu nayo nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ya kũng'ethanĩra na mogwati ma mũiyũro wa mbura thĩinĩ wa kaunti ĩyo, na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ arũgamĩrĩri a honge cia ũhonokania na honge cia thirikari ya kaunti. Maya magĩthiaga na mbere naguo rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ rwa Kenha nĩ rũhingĩte barabara ya kuma Mũgeka gũthiĩ nginya kũrĩa Mũrang'a taũni nĩ ũndũ wa gũtuĩka thutha wa mbura nene, andũ makĩũria mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Charles Gĩkunga na ndeto ĩno makĩria. Kamĩtĩ ĩno ya kũng'ethanĩra na mogwati Kiambu ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthara arĩa mangĩgũmĩrwo nĩ gũthererio nĩ kĩguũ, gũthamia arĩa mĩciĩ yao ĩrĩ hakuhĩ na kũrĩa kwarahĩte, ũndũ ũmwe na gũtheria na gũkwamũra mĩtaro ya maĩ ma mbura nĩguo kũnyihia ũgwati ũyũ na ikuũ iria ingiumana na mũiyũro wa mbura. Nikawaambia nyinyi ingieni kwa ground, tupange, kimbizeni watu wetu wapate mahali. Sasa na mimi nijipange kwanza kuona vile tutasimamisha ile shida isikuwe mbaya sana. Gũkinyĩria rĩu andũ makĩria ma 100,000 nĩo mahutĩtio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũiyũro ũyũ, kũrĩa matũra ma Ngoigwa, Kahawa, Wendani, Mwĩki, Mwĩhoko, Maguo, Limuru, Bosnia, Kiamba na Banana magũmĩirwo makĩria, andũ aingĩ magĩetha ũikaro cukuru-inĩ na makanitha-inĩ. Ithuĩ twĩhokeire tũtarĩ nĩ nguo na kĩno nĩ tũrera Ngai thengio thĩinĩ wa maũndũ mothe. Today we are here at Wendani to distribute foodstuff, mattresses and bedding so that our people who are staying in this camp are well catered for and they have facilities to sleep over. Maya magĩthiĩ na mbere Kiambu,
kaunti-inĩ ya Murang'a ruhonge rwa kuramata barabara nene rwa Kenha niruhingite barabara ya kuma Mugeka guthie Murang'a tauni kuona ni ituikite gatagati-inĩ ka itura ria Gathanji na Posta Murang'a tauni. Kenha makienda matereba kuhuthira barabara na umenyereri munene. Kuringana na murathi wa rĩera nĩ atĩ mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere gũthandana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũguo rĩtana nĩ kũrĩ arĩa maikarĩte icigo-inĩ iria thirikari ĩtangathĩte gũkorwo irĩ na ũgwati nĩguo kwĩhũga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Gĩkunga kiona akĩrĩ ona akĩo mbura-inĩ akĩrehe taariba ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, kanjũ ya magavana nayo nĩ ĩrutĩirwo thamaji makorwo magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ cia hamwe ya mbunge cierĩ ya Senate na mbunge ya bũrũri nĩguo mateithanie gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa arigitani ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Amemba kamĩtĩ ĩno rĩu nĩmorotete magavana nĩ tondũ wa kwaga kũhiũkia mũgomo ũyũ na ũritũ mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtigĩte a Kenya na gĩtangĩko kĩnene. Wambui wa Macharia nĩwe mwandĩki witũ. Itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa mandagĩtarĩ ũrĩa rĩu ũingĩrĩte thikũ ya 45, kamĩtĩ ya hamwe ya mbunge cierĩ Senate na ya bũrũri ĩgũtanyĩte kũgĩa na gĩikaro na kanjũ ya magavana hamwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumincha, minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u na woruti wa wĩra Florence Bore. Gũkorwo kanjũ ya magavana nĩ amwe arĩa matanekinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ tuthũrĩte ndereti hiũ. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga magavana ya matirĩ maroya mũgomo ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. From today's demonstration, I can now believe the doctors when they say the government ran away from them. They have run away from the committee. They have run away from parliament. How else are we supposed to have this conversation? This was a meeting that was meant to bring everybody into a sitting and find a lasting solution to this problem. And you can hear from Dr. Oluoch that these things began in 1971. Kuringana na kamĩtĩ ĩno, ona thengia wa gũkorwo magavana makoretwo makiuga matirĩ na mbeca cia gũkinyanĩria mendekithia ma marigĩtarĩ, o rĩu nĩ ta maremetwo nĩ kwĩyaria. Honorable Chair, how am I going to argue for extra resources for Anne Waiguru? And yet she has no respect for me. She has no respect for the Senate. She has no respect for any of these members of parliament. Tell us what to do with this bunch of arrogant governors. Either we starve them the budget or we can make a painful and emotive decision to return the health back to national government. As much as we are saying, we defaulted. Mũgomo ũyũ wa marigĩtarĩ ũtigĩte a Kenya ingĩ na kĩgirĩko magĩetha ũrigitani. Magavana rĩu makĩrĩkana nĩo mabataire gũkuithio mũrigo ũcio kuona nĩo marekĩra mĩhĩnga ya kũnina. Kenyans are bleeding. So I'm asking myself, if patients are not there, where are they? Specifically, maternity. We are going to stay home despite the canes, the threats and everything. We will stay home until the government, both county and national, come from the strike that they began 7 years ago. Ona minista wa kĩgĩna na mũrunawe wa maũndũ ma wĩra matinekinyia. Thamaji ĩrĩa ĩrutĩirwo kanjũ ya magavana yathanĩte mekinyie mbere ya kamĩtĩ o tarĩki 2 mweri-inĩ wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na riboti ya mware wa Macharia mware wa Inooro TV njĩtĩkĩria twambe tũtware thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩrio hanini na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ũndũ ũmwe na gũtũcagũra tũgathiĩ kũraihu. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, kuambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde.
Tukitoka kwa mkanye tunaenda kwa puru. Sawa sawa. Is your school bag ready? It's the Naivas Kikapu Kibonge Super Safari. With the widest choice, the biggest deals, the highest loyalty points ever at your Naivas Kiloko. A hard right for the books at the back. Ni njia ya kikweli kurudi shuleni. Naivas Kikapu Kibonge Super Safari. Back to school stay. Walisema twendi bare. Naivas saves you money. Thutha wa wendia wihotanĩire wa phase 1 and 2 Imara Lands nĩ makũreheire Achievers Gardens Naikuru phase 3 ĩrĩ na ici njoro 15 minutes kuma Naikuru town ĩrigainie na Egerton University ndagĩka ithatũ umĩte na ici njoro highway 50 by 100 nĩ 345,000 cash 395,000 installment deposit 60,000 balance ũrĩkie na mĩeri ĩtandatũ gũkũ nĩ kũiriga wega neighbors mekuo maina Vitima on site Saturday the mega open day a car booking omothi 0717444333 Imara Lands shamba kwa wote title deed kwa wote. Petals Technical Training Institute ne college ithomithagia hands-on skill gutigirira ne watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ne turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ne digital. Now atagathi guthi in the media industry in our state-of-the-art studio. Weandikithia omothe in our Facebook page, Petals Technical College. Kana utucerere Kiambu Petals Plaza. Intake no irathie na mbere. Horathimo 0707 490 390. Wi mwega mwiroreri witu. Letwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na gĩkeno ngoro yakwa nĩ njega ĩgĩkwĩrĩra ng'ũndũ thaĩrĩre kũrĩa mũciĩ mũnene wa gĩcũa-inĩ nĩyo tũreta Ocean View Ridge na Optiven na gũkũ no ũgĩe mũciĩ ũngĩ waikũrũka gĩcũa-inĩ kũndũ marũngũ matagũtura wake mũciĩ waku na Optiven ĩgagũthondekera andũ hega ha gũtubĩra kũrĩa tũmaĩ-inĩ tũgagwĩkĩra rũgiri hũra namba ĩno 0790 300 300 Optiven. Hii ni wete no wegere na financing ya ginyagia shiringi milioni 10 na Letego. Reke tuguteithie gwaka muciĩ waku ũrĩa wĩriragĩria ona kana nyũmba cia kũigithia. Tuhũrĩre thimũ 0730687777 ona kana ũtũme kiugo boresha kũrĩ 40160. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ tuthie na mbere na mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera tuthie na mbere na riboti ĩngĩ ya kĩheana kũrĩa abitha wa mbirarũ cia rĩera-inĩ ũrĩa wĩkaine ta Senior Sergeant John Kenyua Mũrĩithi nĩ athikirwo kwao mũciĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩtabanirio na mĩrutĩre ya wĩra na mĩtaratara ya mbirarũ. Famĩlĩ hamwe na andũ arata na arĩa aratungataga hamwe nao na thĩinĩ wa rũhonge rũrũ nĩ mamũkũrĩkanĩte ta mũndũ ũrendete wĩra wake. Mũrĩithi akuire kiumia kĩhĩtũku thĩinĩ wa mũtino mũru wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ hamwe na General Francis Ogora. Boni Wathuku nĩ uma thĩinĩ wa igongona rĩu. Mĩaka 17 ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa mbirarũ cia rĩera-inĩ thabarĩ ya John Kenyua Mũrĩithi yakinya mũthia na itĩo cia mwanya na kũrĩa amũkĩrĩte tharuti ya mũthia kuma kũrĩ maabitha mbirarũ arĩa maratungataga nake. Family arata atongoria hamwe na andũ arĩa maratungataga nao magekinyia kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩrĩmunge kũrĩa Kenyua ambĩrĩirie mathomo make na nĩguo kũmugĩra horo na mĩtaratara ya kĩjeshi. We gather here with the heavy hearts but also with profound gratitude for the service, sacrifice and unwavering dedication to duty that was demonstrated by Senior Sergeant Kenyua
that is a very diligent person, very diligent man, and for that matter, he has really stimulated the other young men and women of this area. Mũrĩithia kuire kiumia-inĩ kĩhetũku mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet marĩ hamwe na maabitha angĩ, na kuona atĩ rĩu ũtungata wake nĩ ũkinyĩte mũthia, aheo gĩtĩo kĩa mũthia, aheo gĩtĩo gĩa tharuti na mĩcinga 21. Family yake mũririkanĩte ta mũndũ ũraiguanaga na andũ othe. Your 2 minutes of God was very sweet and many other things. I will endeavor to train our children the many virtues you hand. We'll never forget how you used to call us via phone, and the greetings was Jambo Kenya. For sure, we will miss you. Brigadier Samuel Kipkolil, komanda wa maafitha bila cia kambi-inĩ ya Moi, akiuga atĩ mũrĩithia ararĩ afitha ũrendete wĩra wake. Nataka kusema murithi alifanya kazi vizuri, vile imesema. He rose through the ranks mpaka senior sergeants, na alikuwa mtu mzuri, very disciplined, very hardworking, hatukuwa na shida naye. Nataka tukuambia familia, mtulie, hata sisi tuko na huzuni sana. Mtulie na tunaombea Mungu awasaidie. He was dedicated, he was devoted in his work, and he was actually very diligent. Even in the face of difficulties, when workload could increase, you could not see Senior Sergeant Mureithi giving up. So he was actually very hardworking and diligent. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya mbirarũ Isaac Masidi agĩthoma ndũmĩrĩri ya mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbirarũ na ũgitĩri Patrick Mariro, augĩte atĩ mũrĩithi nĩ aranyitaga itemi inene harĩ ũtungata wake bũrũri-inĩ, na gĩkuũ gĩake nĩ igũtha inene harĩ rũhonge rwa mbirarũ. Ya familia marehemu Senior Sergeant Kinyua, pia na wanakijiji wa hapa, na pia kwa wanajeshi wetu wa KDF, nasema pole kwa kumpoteza mwanajeshi ambaye alikuwa mkakamafu, ambaye alikuwa anapenda kazi, ambaye alikuwa disciplined. Yangu tu ni kuomba Mungu awape nguvu ili tuweze kuendelea mbele. Senior Sergeant John Kinyua mũrĩithia arakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 38 na atigĩte ciana 2 na mũtumia Grace Wambui. Thabarĩ ya kũhurũkia Senior Sergeant John mũrĩithia tirihetwo mwena wa Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, maabitha mbirarũ na arata makĩmũgana ta abitha ũrendete wĩra wake na mwĩrutĩri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmunge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni Wathuku. Ngatho Boni kuma mwena wa Kĩrĩnyaga. Tuthii na mbere, aikari a Thika taũni nao nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu makorwo makĩarĩra mĩbango mĩega ya gũtigĩrĩra atĩ aikari othe a Thika nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũhũthĩra, o ũndũ ũmwe na maĩ ma kũigana. Maugĩte namba ya andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Thika nĩ yongererekete na njĩra nene, no ĩndĩ mũigana wa maĩ marĩa matambĩtio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ matirĩ mongererwo na ndagĩka ona ĩmwe, ũndũ ũrĩa rĩu ũramatiga matarĩ na maĩ ma kũigana. Oho ningĩ nĩ morĩtie kambuni ya Wasco ĩrĩkie tabarĩra ciayo cia maĩ na ihenya na nĩgetha makorwo makĩamũkĩra maĩ maya. Aikari aya a gĩcigo gĩa Thika taũni maikĩtie mateta mao hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka gatagatĩ ka anyiti itemi na kambuni ya gũtambia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya Wasco, kũrĩa maugĩte matirĩ maranyotoka makĩenda kambuni ĩno yararamio na nĩgetha ĩhote gũtambia maĩ maingĩ ona makĩria. Korwo Wasco no ĩgerie kũhanyahanyũkia tondũ population ya Thika ĩrakũra ũtukũ na mũthenya na maĩ nĩ marabatarana mũno. Marore mita kana nĩ irariki kana nĩkĩ kĩragĩtũma ngĩrĩhe mbeca ta icio, na tũtirahũthĩra maĩ nginya ma gũkũ, turahũthĩra ma mbura na ona tũkĩhũthĩraga mita no irathiũrũrũka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akiuga nĩ mambĩrĩirie kwarĩra mĩbango ya kuongerera mũigana wa maĩ gũkũ Thika. Kwĩna project ya Thika Gĩthũngũri Water and Sanitation Project ĩrĩa tũrateithĩrĩrio nĩ Danida Sustainable Infrastructure Finance DSIF, na project hiyo nĩ ĩrĩ at advanced stages nĩ tondũ detailed design kũrĩkĩrĩra rĩkĩrĩra na tũreterera atĩ mwisho wa mwaka ũyũ tendering-inĩ ũkwe ĩgĩanjia gwĩkwo.
Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Joseph Kifu akiuga nĩ marabanga kuongerera kambuni cia maĩ mbeca nĩgetha gũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru na ma kũigana. Na we as committee nĩ tũrageria kumahe support iria othe marabatara. Tarĩu hena kambuni imwe ũrakora nĩ cirenda kũgwata Limuru, Kikuyu, Gatũndũ na Karuri, kambuni cikota cigeka ũru. Thĩna wao mũnene ũgakorwo nĩ thitima ĩgakorwo nĩ roka igũrũ na magakorwo andũ aingĩ nao matirarĩha maĩ. But we as county tũrageria kwaria na executive ũrĩa mangĩhota kũmanyitĩrĩra. Kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩahĩtũkia atĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa yarĩirwo kũnyotora Thĩka nĩ yakinyanĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Hihi ni uretha githomo gĩa gũkuharĩrĩria mũtũrĩre-inĩ? Zitech University tũheanaga gĩthomo gĩa gũgũkinyũkithia makinya mbere ya arĩa angĩ. Twĩna kothi iria irabatarania mawĩra-inĩ ta ICT, Media, Engineering, Social Sciences na Business. Oho twĩna PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate. Intake ya main ĩrathiĩ na mbere. Ũkokenerere gũthomera kũndũ kwĩna facilities cia kĩrĩu na ũgĩe na maumĩrĩra mega. Ũka Zitech University wĩgĩre na mũtũrĩre mwega. Zitech University, invent your future. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed. Security na thukuru. Kanitha na thibitarĩ. Handũ ũkoroka gwaka rũciũ. Nĩ mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, Director Mawega Company Limited. Na ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. Na rĩu wona warĩkia kũrĩha mũgũnda waku tũragũitĩra rori ya mahiga ma kwambĩrĩria mũthingi. Tũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, mũciĩ waku wa ũigithia. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thikĩrĩirie na ĩkaigwo ihoya rĩa anyiti itemi ngũrani rĩa kwenda ihinda rĩa kũrĩhĩra license ciao cia biacara rĩongererwo. Na rĩu kũgerera governor wa Nyandarua His Excellency Dr. Kiarie Badirisha nĩ maheanĩte notithi ya kuongererwo ihinda rĩu nginya tarĩki 30 mweri wena na gũtirĩ marĩhi ma nyongerera megwĩtio. Ahũri biacara othe nĩ moritwo mwekanya gaka marĩhe license ciao thikũ itanathira. Thirikari ya Nyandarua ndĩroya mbeca baribari. Thina wa ngothi ina thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spar Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769507696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740157504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre.
ndoigire gaka ndikaiga thi niguo ngutinangerie mathogora ma broti goko Top Care niguo we wigwatere mugunda na nikio goko Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ĩno tũkũirigeire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ na cio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru town kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kũrĩa mbere mũtũrĩre-inĩ kuona wĩra na wabutwo na mũthenya wa kerĩ we no ũyũ ũngĩka kĩũndũ ta kĩu anuka na rĩu ũconorithĩtie bamĩrĩ yaku yo. Tara mgwenda kũmenya atĩrĩrĩ haha kũnyihia ũrũrũ tĩri-inĩ handũ ha kũhũthĩra agricultural ama black rime no tũhũthĩre mũhu. Pull up and hop at the Phantom, pull up and hop at the BVB, pull up and hop at the Smurf, pull up and hop at the BB, pull up and hop at the Phantom, pull up and hop at the na riu we mwendi wa mathako ni ihinda rĩa kutukumenyithia na kuiharo-ini ciana cia atumia cirathukuma kuhitukira njira cihana atia. Timu ya mubira wa maguru ya airetu kuma kule mwena wa Nyahururu ĩrĩa yũĩkaine ta Barcelona Ladies na arĩa marĩkirie marĩ namba 2 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Safaricom Chapandimba iria ciĩrĩga gũtirihwo rĩu nĩ matugĩtwo na iheo citiganĩte cia mĩthemba ĩtiganĩte nĩ kambuni ĩno ya Safaricom thĩinĩ wa mũgithi wa kwamũkĩra athako acio ũrĩa ũthiũrũrũkĩte taũni-inĩ ya Nyahururu thutha na ningĩ thutha ũcio makagĩa na mweke wa kũrĩanĩra irio cia hamwe thĩinĩ wa mũkawa ũmwe. Barcelona marĩkirie marĩ namba 2 thutha wa gũkunĩkwo wega namba 4 gwa kĩbũgũ nĩ timu ya Plateau Queens na maugĩte atĩ ona gũtuĩka matiahotire gũkorwo makĩhota gĩkombe gĩkĩ no megũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mayũ nĩgetha makorwo makĩhota mbĩtĩka ciũkĩte kumana na gĩthomo kĩrĩa marathomire. Hizi kama kwa miaka 4 tumecheza hizo edition mara 4 na kwa hivyo kila mchezaji anakuanga ready kwamba anataka kucheza hiyo Chapandimba, so tumekuwa na hiyo consistency. Then tukakuja, unaona kiwango cha kwanza pale Muruti tukashinda, tukakuja tukawin Central Region, so tukaenda nationals na tukapata position 2 ambayo tulifurahia, ambayo hatukuwa tumaifika. Safaricom nĩ koragwo na program ya kunacha youth arĩa me mashinani tuthiaga tukamagĩra kuma matũra-inĩ tugathie tukageria ku identify mithako ĩrĩa me interested nayo tukamagatha hamwe magathondeka timu, then from the gĩtego gitu gĩa marketing makamahe mbeca na makamatabarĩria nĩgetha mahote gũka gũcindana na ciana iria ingĩ. Haijakuwa rahisi kwa coach, kwa team manager, sisi wa player tumestruggle ndio tufikie tuchukue hiyo namba 2, tulijituma, tulijinyima pia ndio sasa tuko hapa tunasherehekea pamoja. Nashukuru Safaricom kutupa chance marudi pamoja, wamefurahi sana na tunashukuru. Kama wakazi wa Nyahururu tunahakikisha kwamba Gharabu tunawatia motisha, tunajitokeza, tunashabikia ili njia moja ya kuweza kuwatia motisha una kama wachezaji wetu kutoka maeneo. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũithanĩria mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ no ũkĩririkane riboti ĩgiĩ ithurano cia UDA tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3 kwĩna kũndũ citanakorwo cigĩkĩka kũratuĩka andũ matigũkoragwo makĩoneka nĩ macini. Nĩngũkwĩra thaa 3 kwa ndagĩka ĩno thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tumanariz Wangari, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, tũcemanie thaa 3.